Kiroko kia Jumatano igoti-inĩ rĩa Murang'a, athuri aya na atumia gatagati-inĩ ka mĩaka 50 nginya mĩaka 60 a Ũgĩkũyũ metereire itua rĩa igoti kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũramang'etheire wa gũkurubanio na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ thutha wao gũikio ngono marĩ igongona-inĩ rĩa maboya ma ũndũire marĩ Mũkũrwe wa Nyagathanga. Why is it so passionate that all these advocates have appeared before you? Mbere ya mũcirithania EM Nyaga, atumia aya na athuri 22 marekereirio thutha wa cira wao kwaga wĩira wa kuonania nĩ makurubanĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ. Na handũ hau ha Mũkũrwe wa Nyagathanga ithuĩ tũtũraga ho kuma mwaka wa 78 hau niho rĩo ndathire ndĩ mũhiki na ndirĩ ndauma ho. Niĩ ndiĩ ndaigua kiugo Mũngĩkĩ hau tondu nĩ tũĩ kũu nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩhumo gĩa Gĩkũyũ. Gĩikaro kĩu gĩtheru kĩa Abagĩkũyũ na maitũ mũmbi nĩ gĩathahirio hĩndĩ ĩyo atumia acio na athuri acio mathire kũnyitwo nĩ borithi arĩa matarĩ na kĩhoto ũndũire-inĩ witũ kũingĩra gĩikaro-inĩ kĩu. Rĩrĩa twanyitirwo tũkĩrwo tũrĩ Mũngĩkĩ, niĩ ndatara mĩaka yakwa ngĩona niĩ Mũngĩkĩ ona ndiũĩ nĩ kũmini atĩa, no nĩ twaiguire kĩeha na kũu thĩinĩ tũgĩthiĩ kũhingĩrwo cero. Mawakiri a gĩkundi gĩkĩ matongoretio nĩ Martha Karũa, Kibe Mũigai, Ndegwa Njirũ, Jeremiah Kĩoni na angĩ mugĩte thengia na cira ũyũ gũteanĩrio gũtirĩ ũthuthuria makĩria ũbatie gũtwarithio ta ũrĩa mwena wa thitango ũrendekithĩtie. Twathi kũrora mabuku maitũ ma watho tuone barĩa tũngĩnyitĩrĩra tũcoke oku rĩngĩ kuga atĩ tondũ haki citũ nĩ ciathũkirie nĩ arĩa manyitire andũ aya aitũ tuge nĩ tũkwenda igoti rĩarĩrĩrio ũhoro ũcio wa kũbunja haki citũ. Tondũ nĩ tũkũigua ũrĩa nginya county government ikoretwo ĩgĩciria ndeto cia kũndũ kũu ũrĩa ũhoro ũcio ũngĩeherio moko-inĩ ma Agĩkũyũ ũtuĩke ũrĩ moko-inĩ ma county na ĩno no ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuoya shrines ici ciothe matuĩke nĩ nyũmba marakĩra andũ. Thirikari ĩragwatanĩra kũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩgetha gũtuĩke atĩ Mũgĩkũyũ akenda kũthi gũ practice na gwĩka magongona make atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩconsult thirikari. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri Agĩkũyũ bũrũri-inĩ wa Cira Kĩago agĩkathĩrĩria itua rĩa igoti augĩte nĩ rĩrũgamĩte na kĩboto akĩũria atongoria rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ kũrũgamaga na iboto cia arĩa magararĩirwo iboto na makĩria rĩrĩa magongona ma ũndũire maratabanio. Twenda kũria Gĩkũyũ rĩu tũnyitane na njoke nyongerere tutigwĩtigĩra gwĩka magongona maitũ akorwo tũgũtũria igoti-inĩ nĩkuo tũrĩthiaga. Ithuĩ ta agongoni a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ nĩ tũbangĩte ũrĩa tũgũthiĩ gũthahũra gĩikaro kĩu. Tũrathiĩ gwĩtia right atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ akorio na ndarĩ hĩndĩ akariboti kũrĩ OCS akĩruta igongona. Ndundu ya mawakiri aya makoretwo magĩkinyĩra kĩboto kĩa athuri na atumia aya kĩrĩa rĩu kĩrĩkĩtie kuonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.